different way. Na nĩngwenda humbũrĩrie kĩambĩrĩria 16. Kĩambĩrĩria 16. Kĩambĩrĩria 16 rĩ. Yes. Tambĩrĩria mũhari wa mũgwanja. Tuone ũhoro wa mũtumia. Ũrĩa watũire kwa Ibrahimu arĩ ngombo ya mũndũ wa nja. Na mũthenya ũmwe Sara akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ wagĩte mwana rĩ. Ko tangĩkenia na mũtumia ũyũ ĩ. Akũgĩre kanai na arĩ ũkarigia na rũciaro. Little did Hagai know ati gwĩtĩkĩra kũgĩra Ibrahimu mwana nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩake kĩa mathĩna harĩ ũrĩa ũheanire rũtha ahe Ibrahimu mwana. Oĩ ngombo matukũ marĩ athekagĩra mũmĩathi. Ũguo nĩ kuga Hagai rĩrĩa erirwo atĩrĩrĩ oya Ibrahimu muonane nake mũgĩe mwana. Noguo angĩathĩkĩire mũtumia wake tondũ arĩ ngombo yathagwo nĩ mũtumia ũyũ. No ndamenyaga atĩrĩrĩ gwathĩka gwake rĩ nĩkuo kwa mũtonyagia thĩna-inĩ. No anyita gwathĩka gwake kwa mũtonyirie thĩna-inĩ. No ningĩ rĩ gwathĩka o gũkũ rĩ nĩkuo kwa mũhingũrĩire njĩra. By the way, you see nĩma nĩ atonya ruo-inĩ. No ruo-inĩ rũrũ rĩ na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria ũthikĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndakũhoera we wĩ ruo-inĩ rwa gũtonyio. No gũkorwo he handũ wĩkoraga na we ndwarĩ ũtonye nĩ gũtonyo watonyirio. Ndahoya gatagatĩ-inĩ ka ruo rũu ũcemanie na kĩama gĩaku. Praise the name of the Lord. Amen. No gũkorwo hihi we wendete kĩmũndũ o ũguo na igũtigĩra mwana hau na gĩkĩrũga mwana ũcio ũtangĩrwa Ngai atangĩtua mwana ũcio kĩndũ. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũu tathoma verse 7. Tambĩrĩria verse 7. Genesis chapter 16. Tambĩrĩria verse 7. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũraika wa Mwathani agĩtũnga Hagari handũ harĩ na gĩthima werũ-inĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Shuru. Akĩmũria atĩrĩrĩ, Hagari ndungata ya Sarai uma kũ na wathiĩ kũ? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ mwathi wakwa Sarai ndĩrorĩra. Nĩwaigua? Ta imagine matuko maria mothe Hagari atũrire kwa Ibrahimu. Ndaumire acemanĩtie na mũraika. No mũthenya ũrĩa atonyire ruo-inĩ. Mũthenya ũrĩa atonyire thĩna-inĩ. Mũthenya ũrĩa aingatirwo. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ ona ti Hagari wethire mũraika. Nĩ mũraika wa mũtũngire. Ngai aroreka ũtũngwo nĩ mũraika rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atĩ mũraika akĩmũtũnga. Akĩmũria atĩrĩrĩ wathiĩ kũ? Akĩmwĩra niĩ nĩ ndungata. Ndungata ya Ibrahimu na ngombo yake. Mũtumia wake nĩwe ndĩrorĩra tondũ nĩ auga athiĩ nĩ ona ndĩ mũritũ. Kĩrĩa we atũire agĩte niĩ nĩ ndagĩa. Aturwo. Nĩ kuga ithuĩ he indo tũkũgĩa. Na nĩ kũrĩ andũ igatura tondũ o matũire methaga na makaga. No tũtũire tuonekaga tũtangĩgĩa na Ngai arokũhe kĩrĩa wonekaga tũtangĩhĩa. Either nĩ gĩture mũndũ kana gĩtimũture gĩa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Verse 9. Nake mũraika wa Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, coka kũrĩ we na ũmwathĩkagĩre. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩngakũhe njiarwa nyingĩ ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota gũcitara. Nĩ ũkahota kũgĩa njiarwa. Ona gũtirĩ mũndũ ũkahota gũcitara. Rĩu ciugo ici irerwo mũtumia ũrĩire mwathi wake. Ũtonyetio ruo-inĩ nĩ mwathi o ũcio. Mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũcoke kwaria kwa Ibrahimu na wathĩkĩra mũtumia ũcio tondũ rĩ rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ imagine Hagari akĩũra rĩ oimire mũtumia ũtoĩ nginya kũrĩa arathiĩ no agĩcoka ona atekũmera ona akire rĩ we nĩoĩ nĩ acemania na mũraika we nĩoĩ ena promise mwĩrĩ-inĩ wake we nĩoĩ nĩ erirwo ona atangĩra Ibrahimu nĩ ndarĩrio nĩ mũraika ona atangĩra Sara nĩ ndacemania na mũraika thĩinĩ wake nĩoĩ nĩ ngagĩa rũciaro atarika na rikorwo andũ arĩa mũraturwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rikorwo andũ arĩa mũragerera nduma-inĩ ũtukũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũgũcemania na mũraika ona mwatũkirĩra rĩ mũkire mwĩna kĩranĩro thĩinĩ wa ngoro cianyu na rikorwo no wĩrĩrwo ũndũ ũtarĩ werĩrwo wagire kwĩrĩrwo wĩ bothi-inĩ ũkĩaga kwĩrĩrwo wĩ wega-inĩ ĩrĩrwo nĩ Ngai ruo-inĩ rũu ũreciria we ndũngiuma na nĩ harĩ basi ugaga atĩrĩrĩ
taruga verse 13 Okay, tathi verse 13 13 kuiga atiriri Hagari agikiuga atiri ninyonete Ngai na ngaikara muoyo koguo agigita mwathani ucio wamwariirie Ngai uria wonaga. Hagari thutha wa ruo ruothe ona thutha wa guthii werũ-inĩ makaria thĩna ũcio wothe na mũrũwe agĩtumũra kanua akiuga atĩrĩrĩ na rĩu nĩ ndũrĩte muoyo na rĩu Ngai ũcio ũndũrĩtie muoyo rĩ niĩ ndamũtua Ngai uria wonaga. Wanyita akiuga atĩrĩrĩ ndamũtua Ngai uria wonaga. Verse 14 arua koguo nikio githima kiria gi gatagati ga Kadeshi na Beredi gitagwo githima kia uria wi muoyo unyonaga. Githima kia uria wi muoyo unyonaga. Niĩ nĩ ndĩramenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ God is preparing someone. Ngai he mũndũ araharĩria koiga atĩrĩrĩ ndarĩthire ndarĩ nyamario ndarĩ thinĩkanio nyonanio thire no nĩ ndũrĩte muoyo nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wonaga. There is God who sees me. Na hĩndĩ ĩyo Hagari akiuga atĩrĩrĩ gĩthima gĩkĩ gĩgwĩtwo gĩthima kĩa Ngai wĩ muoyo ũrĩa wonaga. Mũthikĩrĩria wa Kameme cemania na Ngai ũrĩa wonaga agũtũrie muoyo na agũteithie no gĩe gĩthima gĩtakahwa ona we uga gĩkĩ ndagĩte gĩthima kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo Ngai ũrĩa wonaga. Nĩtwagũcokeria ngatho mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩtũkwenda gũgũtĩĩa mũno tondũ nĩtũĩ ũrĩa wĩkaga arata aku na ũrĩa ũmateithagia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha ũcemanie na ngoro ya mũndũ inamĩte, ngoro ya mũndũ toĩ rũcio, ngoro ya mũndũ toĩ koimĩrĩra ku o ta ũrĩa Hagari ekorire werũ-inĩ atoĩ kũrĩa koimĩrĩra no ũrĩa mũthia agĩgwĩta Ngai ũrĩa wonaga. Cemania na mabataro ma andũ aya mwathani. Mũndũ umagarĩte gwetha mĩaramano mũhe Ngai wa matu-inĩ. Mũndũ umagarĩte gwethera ciana ciake Ngai mũteithie no mũrathime ona ithuĩ twĩke maũndũ mega na mũthia nĩ tũgagwĩta Ngai ũrĩa wonaga. In the name of God the Father, God the Son and God